kuona ndomereri ugitwira twi hamwe na ne kuria andu maratwandikira ndomereri ici me bururi-ini wa Kenya ne kuria andu maratwandikira nginya meja wa bururi he muthuri ukunyandikiire o rucini rwa tene kuma Pakistan ajira na no mundu witu ku ni kiareka no wira no kuri no gwetha Pakistan na soka ajira ona kuria rutaga wira ndari wika ni andu maiganona kwa Jocio mwene wa Kiambu ucio ngene wa Nyeri Pakistan meko ne ona ne maragio ruthiomi najua Pakistan magithikagiriria kameme ati Pakistan ne gitindiri swamp fulwi nao the mugasugio mwana uyu ndi ndaigua guo kio kuri ma mucere no gwenda kuga andu aitu meko ndu gutiganite o hari uri Ngai akurathime Ngai akurore muno na Ngai agwike maundu mega gutire mundu thia kundu ta kuguo the onawe ukirire wathie gikomba we wathie marigiti wathie gathoko-ini wathie gatunyu-ini gaku haria wathie gutire mundu thia gate nigetha akone hathara mundu athia nigetha akone umithio ni umithio na nigetha ndagageikare oro hau agieterere andu aitu mekio andu aitu ti andu akwara ruhi we warahuka ona twika kona ka generation ka geitana menyo ria kahana tondu hena ka generation katahana uguo na nitukwenda tuikare thi athuri maikare thi na anake muno nigetha mamoni horo wa kuruta wira na kio tondu hena ka generation ka anake maroka yes aya woza anake meho wa maroro kona ni marate mitugo ya marate mitugo anyway ndira kuga Ngai akurathime hau we waroka na kuonekanire nigetha hwaini ukiinuka ukorwo ukiinuka wina kanyamu muhuko we wetereirwo gwaku tondu no ko ne manwe wetereirwo ati ungiako inukana kindu muci ucio gutire kindu kingionekana Ngai arokuririkana na njira ya mwanya ni getuga tonye wa bogwa men geto coconut jaba karau nengere mwenjerere no haya reke tuthie gatheti-ini ya People Daily gatheti ino ina ndeto nyingi muno ndeto uguthoma na imwe ni ndeto cia kiapio imwe ni ndeto ingikuraga ngoro ta rugano rwa Boniface Mwangi ngucia ninguka hau baadaye no hena ndeto ya mwiritu witagwo Rose Jerry mutumia mwithi wa miaka 35 nyina wa twana twiri tunini twana kamwe ka miaka 3 kaukangi ni kana ka miaka 13 mutumia wa hithukiirwo muthenya wa Friday na hithukiirwo muthenya wa Friday nigetha aherithike wega njera maundu maya waigua makunyitwo Friday maita maingi ni maundu ma gutuma oherithike ni kwamenyekaga wega Friday anyitwo Friday kurara Friday Saturday Sunday naira irakirio thiguku koguti undu ngirathira na mbere mundu ucio akorwo ni igo heho-ini tondu ni ndona tata we akiuga aigitwo heho-ini akorwo akiherithika heho-ini yo ya thero thiku icio ciothe mutumia wina thina wa anemia family yao yathie kumurora maroigire uyu ni mundu taikarite wega ne mundu roneka murimu uyu wake kana nata guthinikana tondu ni hindi iria njere tindikaga mundu mugima mwiri mundu utari na thina wiho mundu agatwarwo jamba karau ina mwenjerere igatwarwo amine na mwenjerere igatwarwo na ukona mundu ucio ni ahinyerereka ke imagine mundu wina mathina ma mwiri uria angicoka tuika ni ahinyerereka mutumia uyu ahingiirwo toguriga muthenya wa Friday hi no kone gwikorwo agikinywo igoti-ini muthenya wa umuthi mahitia make niki giki giatumire ahithukirwo ni borithi acio othe mamuhithukiire njigua mari makiria ma 10 agicoka akinyitwo nigetha aherithike njera wikendi ati tondu ni athondeka website neno website arera a Kenya maikie mawoni megie mutaratara wa finance bill mutaratara wa watho wa kigina maundu megie finance bill oguo tu ati tondu nioiga maundu mamwe thiini wa finance bill ni maundu mabatie kurorwo keri tondu nioigaga ino bill ni rahe KRA hinya wa kumurika account ciaku ciothe na mitambo yaku yothe ya kibeca maundu macio tu ati tondu ni ahe muingi wa bururi wa Kenya kanya ga kwiaria iria itagwo public participation na nginya thaa icio guo maundu ma public participation ni maundu me watho-ini maundu megi finance bill
nĩ maũndũ mokaga makerwo atĩ mũndũ no atware woni wake no maũndũ magacoka kũritũhio tondũ woni hasa wa mũingĩ ndũrendwo ũkorwo kĩoywo tondũ mũndũ eragwo wandĩke maũndũ maya o mandĩke na ndũgatware ngandũ ũtware hard copy na ũmĩtware kũrĩa bunge either ũtwarĩre kamĩtĩ ya bunge kana ũtwarĩre karani wa bunge nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngiuma Mandera kana ũngiuma ona harĩa hangĩ angiuma tondũ na matikĩna mbeca cia ũguo koguo mũtumia ũyũ anyitwo nĩ kũhũthia mũtaratara wa public participation ndarendagwo ahũthie ndarendagwo ahe a Kenya kanya ga kwĩyaria na kũruta mawoni mao nĩ ũndũ wa kũhe a Kenya kanya ga kwaria maũndũ megiĩ finance bill maũndũ maya aracoka kuoneka nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ ma ngero na nĩ mũndũ hana mwĩkinaĩ gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ahingĩrwo na nĩkĩo ahingĩrĩtwo kuma mũthenya wa Friday angĩkorwo atongoria matiendaga public participation yĩkĩke kaba mũmĩeherie even thing ona nĩ twaigire ũguo thi mwĩhĩtũkie maũndũ marĩa mũgũkĩenda tondũ na public participation ĩrĩa ĩkagwo ti ũndũ mũnene ĩkagwo ya kũhingia watho andũ mokaga makoiga ũrĩa marenda maũndũ marĩa moiga magacoka magateanĩrio mũgeka ũrĩa mũkwenda kũgora no mũkĩeherie review mũthiĩ mũgarũre gatiba mũgarũre watho muge public participation nĩ yakĩhera tũmenyage gũtikĩrĩ ũhoro wa public participation anyway mũtumia ũyũ araherithio nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mahĩtia make nĩ atĩ nĩ arahe mũingĩ kanya ga kũruta mawoni matarendwo kũiguĩka rĩu agakĩrwo nĩ kũhingĩrwo akĩrĩ thĩinĩ family yake no kĩgiriko inakĩo mena gũtumbũĩka kwa ngoro mũndũ ũyũ wao nĩ mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ tigĩte twana twake twĩrĩ tũnini ithuĩ tũkũhoya Ngai akĩmũrũĩrĩre no ngĩrĩkia ndeto ici ciothe na haha nĩ wega andũ marore andũ arĩa mathurire gũtirĩ ũndũ mũnene warora mũtumia ũyũ ekĩte wa gũtũma ahingĩrwo no gũtirĩ MP wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩna shughuli gũtirĩ mũmbunge mũtumia no wa Nyĩrĩ gũtirĩ mũmbunge nginya wa Nyĩrĩ warĩtie mamu ono aimĩte Nyĩrĩ oke kũrora twana tũtũ gũtirĩ mũmbunge ona arĩa mena itĩ nene mũno thirikari-inĩ arĩa moigaga nĩ maiguagwo gũtirĩ wonete chance na gũtirĩ wonete he bata wa gũkorwo akĩũria gĩtũmi gĩa Njeri kũnyitwo kana ona kuga arekererio gũtirĩ tondũ harĩo mũingĩ wĩ bata hĩndĩ ĩrĩa wa mathura na nĩ wa mathurire they don't care haha andũ no mwaka macoke baranginyo arie mũne gĩkĩro kĩrĩkũ gĩa atongoria marathura tondũ atongoria mathurire korwo mũtumia ũyũ nyitĩtwo nĩ igĩrwo korwo imĩte Gĩthii atongoria nginya kũrĩ mangĩarĩtie imĩte Nyanza mangĩhũrĩte inegene rĩtarĩ rĩoneka nĩ mangiugĩte arekererio korwo imĩte Gĩcũa-inĩ atongoria arĩa me mũng'ethanĩro arĩa me thirikari acio othe nĩ mangĩcokanĩrĩra na makoiga ĩhĩ mũndũ witũ nĩ kĩarorio andũ arĩa angĩ nĩ macokanagĩrĩra na makoria kĩũria hĩndĩ ĩrĩa mareciria andũ ao especially mũndũ ũroneka ti mũkora mũndũ ũtarĩ na kĩũndũ gĩa kũnyitĩrwo kana kĩũndũ gĩa kũnyamario andũ ao nĩ moragia atongoria arĩa methurĩire tondũ nĩ marĩ bata na andũ ao nĩ moragia ciũria ici Mount Kenya no one cares iguoya tiguoya they don't care matirĩ na bata mena bata na maũndũ mangĩ tũnua twa gũkĩrĩra Gachagua nĩ marona tũnua twa kuga twĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ABCD no mũhaka maũndũ macio nĩ maroneka no matirĩ na kanua ga gũtetera mũtumia ũyũ ũnyitĩtwo mũtũire mũtwĩraga mwĩ thirikari-inĩ atĩ na mũtikuma na gũtirĩ mũndũ mwĩra mumene we atĩ mũtingiuma thirikari-inĩ tondũ mwĩ hau thirikari-inĩ ĩrĩa mwethire nĩgetha andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mone wega nĩ ũyũ wa kũnyitwo anyway mũtumia ũcio tũramũhoera Ngai agĩtobore maũndũ-inĩ macio mothe ũkuona mũndũ rũme agĩkinya handũ akageria kwaria akarĩra akarĩ mũtu nĩ kũririkana maruo marĩa aronirio na nĩ mawathikĩrĩria maũndũ marĩa aronirio mũndũ ũcio nĩ onetio maũndũ moru biũ arĩa mathire Tanzania na matiathiĩte na njĩra ya mahĩtia maya nĩ mabũrũri mena rũtha na watho no hĩtũkirio kahinda gũciara 1999 atĩ andũ a mabũrũri maya no maceranĩre tikĩrĩ mahĩtia gũthikĩrĩria cira
metetwo mari ageni kiama kia mawakiri uguo maundu macio mothe ni mataririo na mathite mari aingi mathakaro makahingirwo mathaa mataratu magicokio amwagi makihota kuingira no ona kao ngai ni kabangai angegiteithĩtie magirio kuingira onao makiripotwo ro hau tondu mukawa-ini uria mathire utuku ucio niguo maraire makihurirwo mirango ni borithi ya Tanzania kiragwo ati anga mahingure nigetha guthuthurio ona no ngai tondu ni gukihingura utuku maundu maya mothe marekwo riu ningi kunyitwo nduma-ini utuku anga kugiari kuri makiria kabogo meihoririe makikiaga kuhingura na Mwangi agika wega agituma video iria ona ha mitambo-ini nitwari na miario yake atumite kuga maundu uria mahana na kiuga ndangikihingura weciria magikiona kemamweterere rucine roro ungi makiria breakfast uria acokire kuhithukirwo na hithukirwo eragwo na ndeti kunyitwo aranyitwo ati arenda gukorwo akiurio ciuria akinyitwo mena thutha-ini makinyitwo na mwandiki wa mohoro uria mari nake wa Uganda magitwarwo wabici kana thero cia utungata wa immigration kuria Dar es Salaam na mathina mao haria macokire kwambiriria uria matwarirwo na ngari njiruchi koguo na ndoramenya ni kuratwarwo uyu ni bururi wa ugeni ona ti ati ni kundu kiuwe wega tondu ona guku bururi-ini wa Kenya garia kundu ngitwarwo wone guku ndu wamenya especially tondu andu aingi matwaragwo mahingitwo maitho makirutithio nguo ciothe kana makirutwo nguo ciothe kuinamanio gucurio ta nyama ya mbuciri maguru nimo me iguru mutwe wina thi ukahurwo makinya ni form iria njuru muno ya torture actually kuhurwo makinya ni undu wikiritwo maundu-ini maria moru biu ma torture even rungu rwa UN tondu anga na ni kindu kimwe kiruo muno makinya koguo ahurirwo makinya na cuma na mutumia ucio ungi no gwekire hindi iyo marahurwo matari nguo magicoka makiuga weka moto anga weka moto ni kumwikira indo iria mamwikiraga mwiri-ini wake ukahatirwo indo mwiri-ini toria njiguaga hindi ya mukoroni andu mekagwo tondu andu ni mekagwo maundu maya hindi ya wiathi ukahatirwo indo icio ciothe no kerwo ati riu ni video ni royo ati wikare ta mundu uraigua kiundu kiu ni kiega maundu macio mothe magikwo na uria agicokire guka guteo akira ndadeportirwo we ateirwo muhaka-ini na akina passport yake agicoka gukirio ni gatuthi nikio atahotaga guthii ni undu wa maundu macio mothe mathie na mbere minister wa New Foreign Affairs minister wa Kenya wa Foreign Affairs oigire ithuĩ nĩtũranyitanĩra na mĩario ĩrĩa ĩrario kũrĩa Tanzania na njĩra nguhĩ akiuga nĩtũranyitanĩra na mĩario mũciraikire nĩ kuga ona ciĩko tondu mĩario ĩrĩa acokire kwaria thutha-inĩ nĩ yatuonirie nĩ mĩario aroiga nĩ aranyita mbaru nginya ciĩko iria ciekirwo andũ rĩu ta aya maratwĩra aya Mwangi maũndũ marĩa mekirwo tondu oigire andũ a bũrũri wa Kenya mũtũrĩkĩte mũno mũrĩ atũrĩku mũno nĩ mũrathiĩ mĩtambo-inĩ mũkonania mutire na itio to ni mwaragia muno iyo ni njira ya kuga maundu macio actually ona amwe matiahithire amwe tuteutira tukigweta tondu maya ni maundu me muingi-ini ni makinyira andu makiuga andu acio ni mahinyirwo na kuu kwaja tareke ngwire kaundu kamwe karia karanyonia uyu ti undu oro uguo Mwangi atwirire hindi iyo anyititwo barothi wa Kenya kuria Tanzania ni ahurire thimu akihurira wakiri wake na akimwira o muthenya ucio Mwangi ni kuripotwo araripotwo ni kuingatithio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania barothi ndangĩaririe undu ataramenya koguo mubango wa deportation wari wa muthenya ucio haria hacokire gutwikira ti deportation ni kuhingirwo andu hau hena nganja ucio ni undu wa mbere Mwangi magitwarwo kuria matwaragwo nigetha mekwo maundu maria mekirwo aratwirire ati ni eragwo atiriri we umwe wa aria macinaga mbunge bũrũri-inĩ wa Kenya maundu macio meri ungimaringithania no mathikiririe wega ni maundu mangikuonia most likely no gukorwo ona maundu mamwe magikika no kohe thimu ciahuritwo andu makoiga tuhinyire kau tuhinyire mundu ucio na mamwe ya tuyana ana tugia it's possible anyway sawa katukinya ndeto hau ni gwiko na mugomo wa madagitari no gakorwo ugomeire muno county inya Kakamega ni kundu gukoretwo anga Mandera nakuo
na county ya Kiambu na kodo kunari na kiodo very unfortunate kia mwana gukua ni undu wa mugomo wa arigitani kathoba tonyita wega mwana akuire ni undu wa gukorwo ati arigitari dagitari matia hotire kumutugatira no tare Kenya gutari maundu maya wega kahora bere gutire mundu ungethura dagitari mariho ni mabati gukoma makirihwo na mariho mishara yao angekoma mishara ni racerithirio for sure mishara yo ndingacerithirio haha ona ti maundu megie ungerora maundu maria matumite ati dagitari amakorwo me mugomo ti maundu megie kwaga kurihwo maroiga mishara ni koretwo igicerithirio ati mishara makaga kurihwo mweri 30 kana mweri 1 bangon ati magaikorwo marihwo mweri 8 mweri na hau cio wa mbere ni wega makirihwo hindi iria kwagirire mwico wa thirai no mugicererwo kiumia kimwe dagitari na ni mwarihwo hihi mutiaritie na Kenya mumenye maundu maria Kenya maragerera ginya kambuni ici muraigwa private ni kuri andu omuthi ni mweri 3 na andu acio ni moi matikuona mucara nginyagia gukinya mweri ta 10 tondu uchumi ni ukoretwo ukihana uguo koguo dio niki gigituma dagitari moe matua mari to ni undu mucara gukorwo ni wacera wiki imwe ucio ni undu wa mbere na no wega makirihwo na mangirihwo na mweri 25 mweri 23 ona niguo wega muno makiria no he handu ndiroka ndenda kugatiriri mwana uyu wakuire kuria Gatundu igegania level 4 hospital mwana ucio agikua kwari na dagitari eri ti ati dagitari acio matiathiite wira mathiite wira makirorera mwana uyu agithinika mwana uyu na thina wa githuri mwana uyu akiremwo ni kuhuhia atangikagirwo ni volunteers actually andu matari qualified gukome dagitari mari oku thibitari maiguage muciari akirira muciari agikaya ni atwikire desperate no matingiuma ona hena thina wa emergency matingiuma tondu ati mishara yao ni cirithagirio matingiuma mwana agikua me wabici riu na kiuria kinendere yuria dagitari ona mbeca ici mungikineo ri to mucara no mugukirihwo ri mwe wa mwana uyu ni ugucoka mwoire muma wa kuga ni murigitagira mioyo ona rimwe njigwa mukiuga ati nitwakoma no nitugukorwo tugitungatira emergency mwana kwaga kuhuhia ngikorwo ti emergency kiu niki actually dagitari acio ri mabati gukorwo mabutitwo wira mutekomakania kana mishara yao ni yacereirwo kana ndiacereirwo kana mena mateta matibati gukorwo me wira ringi thiini wa county yo tondu mwana akuire kwina dagitari eri maiguage kiriro maiguage mukayo wa muciari ati ehe mishara itu ni rakorwo igicererwo ucio ni undu wa mbere kindu kimwe kuri thiini wa county ta ya Kiambu na county ingi ona ta kuria Kakamega na nikio union cia madagitari iretia mugomo thiini wa county imwe ukaigwa county imwe na mugomo imwe ndi na mugomo ni tondu county ni bati gukorwo ikirenga mbeca cia union hani ho yonagira mbia muruti wa wira uria ni withiini wa union mbeca cibati gukorwo ikirengwo ni uria mwandikite mbeca icio ikorwo igitumirwo union monagira mbia haha na nigetha union nayo justify ne ni aruti a wira ati ni turamuteterari no muhaka magaikara magibangaga kamugomo nigetha ma justify kaundu kari agakurengwo mbeca muruti wa wira matumirwo Kiambu county ni aregire kurengaga mbeca ici madagitari kogo union igakorwo na mbia ni renda irengagirwo Kiambu uria gwathire dagitari merirwo inywe oyai mucara wanyu wothe mwenda kuri ha union ri nduguki kamibango yaku nigetha union ukirenga gwega gutumira kaundu kone karakaritie union muno actually ona tukiugaga dagitari ni wega mathu na gutire mundu bati kuruta wira na dakari ho omenye mugomo wa madagitari ukoragwo we pure profit dagitari ayothe makoragwo na clinic private hindi na thibitari cia thirikari ciagomwo andu aria makienda utungata wa urigiti mathia thibitari ci private mathia thibitari private megukorwo megukora dagitari uyu tondu akiri wira kuria gwa thirikari thiini wa clinic yake private igagikorwo ni faida theri
Thaisi uguo hindira matari mugomo uria mekaga mathiaga haria ukaregister no woka ukaruta wira haraka na nikyo igwa maita maingi utungata wa thibitari cia thirikari ndukago kinyaneire agacoka koima mathaa macio mangi agathie kuria gwake private hindira kwina mugomo ni faida theri tondu andu othe ni mamenyaga wathie thirikari ni ndugukorwo tungata makoragwo magithie thibitari cia private koguo mugomo ndagitari no maikare magitagia mugomo tondu mugomo hario ni faida no muno undu wa muthia kama gira undu wa muthia wa bata ndagitari ndiraigwa makiuga ati matikwenda transfer ati marago matondu matikwenda transfer reke tuwe county ta ya Kiambu kwa muhiano ugutire kundu kuraya ungitwarwo tondu no ngiumio Kiambu utwarwo Limuru kaire muru kariku Limuru ni hau ni handu ukuinuka ona ti andu rathi gukombora nyumba ni handu uriinukaga tondu ndurarutwo Kiambu utwarwo Transmara urahurwo transfer within Kiambu no ni kigeke kiratuma marege transfer ni tondu enaga clinic hau hakuhi na thibitari aikagia ritho na haha ni awera andu na hihi akanyitanira na andu angi o hau aria meho ati thiei haria niho nguka kumurigitira no woka wa mu transfer wa mutwara atuire Kiambu town wa mutwara rari angikoya network ya rari ni egukorwo ikarangite uguo niguo matarenda actually angikorwo he undu wa bata ubatie gukorwo giko ni ndagitari kuhuragwo transfer ya thirikari nigetha mundu atige guikara station imwe miaka 10 hindi yo na miaka 10 niguo ene mathabito ni mathira